Nĩ President William Ruto mitha-inĩ ya kanitha wa Quakers Friends Donholm Nairobi, kũrĩa anĩrĩire thogora wa mũtu gũthiĩ thĩ ona makĩria, akiuga atĩ ica ikuhĩ mũtu wa kiro 2 ũrĩendagio ciringi 140. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba hiyo unga inafika hapo 140, 130 tukielekea chini, na tunafanya hivyo kwa kuagiza chakula kwa sasa, lakini vile kiongozi wa kanisa alisema sote tumerudi shambani, na mimi nataka niwashukuru watu wa Quakers kwa sababu nasikia vile mmetupatia habari mnalima. Mũtongoria wa bũrũri okĩrĩire mũng'ethanĩro nĩ kuga atĩ maya gũcoka mĩrũrũngano-inĩ ica ikuhĩ, akiuga atĩ kumĩra barabara gũtigũcenjia ngarama ya mũtũrĩre, gũkũ nyabara wa mamĩnĩsta Musalia Mudavadi akĩũria president kwaga kũguoyohio nĩ mũng'ethanĩro ĩndĩ athiĩ na mbere na ũtungata wake kũrĩ Akenya. Dawa ya kupunguza gharama ya maisha, kupunguza gharama ya chakula ni kwenda shambani, mbegu, mbolea, tulime, tuzalishe chakula. Hiyo ndio mpango. Hii ya sufuria kwa kichwa na maandamano haiwezi hata kupunguza chochote. I promise you. Let nobody try to distract the president's focus. Let him implement his program, work on resuscitating the economy, and let us not work on other people's emergencies. Harĩ njĩra ya kũgacĩrithia mũtũrĩre ona makĩria, president agathingata atĩ harĩ bata wa mũthithũ kũrĩ Akenya, akiuga atĩ handũ ha kũrengagwo 200 mĩcara-inĩ yao nĩ NSSF, mũndũ arĩrengagwo gĩcunjĩ kĩa 6% harĩ mũcara wake, nayo thirikari ĩgakuongerera mũigana ta ũcio. Mimi nimefurahi kwamba ile sheria ambayo ilikuwa inatulazimu ati tutoe kwa hazina ya NSSF shilingi 200, sasa tumebadilisha hiyo sheria, na kuanzia miezi 2 iliyopita sasa tunatoa 6% of everybody's salary, na employers wanatoa 6%. I want to tell you the good news. In just 2 months we have doubled the amount of money that we are saving as a country. In just 2 months. Mwena-inĩ wake, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akauga atĩ ũndũ ũrĩa ũcangĩire thogora wa mũtu kũgĩa goro nĩ ũcenjia wa rĩera thĩ yothe, akĩanĩrĩra atĩ thirikari ya kaunti ũndũ ũmwe na thirikari nene nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra tabarĩra-inĩ cia ũhandi wa mĩtĩ nĩguo gwĩthema na ũgwati ũyũ matukũ-inĩ ma rũciũ. Vijana 3,500 wanaandikwa kazi ya kufagia na kusafisha Nairobi County, na procurement process inaendelea ya malori zaidi, refuse compactors, to make sure we have a clean city. That the government of Kenya at the national level will stand with you until we clean the city of Nairobi, because hii ndio city watoto wetu tunawalea. Kũrĩ arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra Kenya Kwanza nĩ kũrũrũngana o kiumia mitha-inĩ cia makanitha ũndũ ũmwe na mĩthigiti ngũrani bũrũri-inĩ, president akauga atĩ ndaragũagũa na megũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ. Hivyo tukishiriki kujenga kanisa hakuna makosa. In fact, it is in our place to build churches as leaders. Hamwe na ũguo, president akeranĩra tabarĩra kĩhĩri kũrĩ aikari aya Nairobi, harĩ hamwe na gũthiĩ na mbere na waki wa nyũmba cia raithi, kũrĩa augĩte atĩ marĩ na itanya rĩa gwakaga nyũmba 100,000 o mwaka. Tunataka tuone kama inawezekana tujenge nyumba 100,000. Na hizo nyumba tunajenga sio zile za wale watu wa kule juu, hapana. Tumesema hizo nyumba ambazo tunajenga ni nyumba ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kulipa shilingi 4,000, shilingi 6,000, shilingi 10,000 kila mwezi, na baada ya miaka 15 hiyo nyumba iwe ndio nyumba yake. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma Donholm Nairobi, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.